Yo, there's a boy. Oh yeah. Ndukigeithia andu we Australia ni mwakinya twi kithomo-ini kia Jesu. Oh, tutiagikinya gukora itakira ta gucoka. Haiya ni mwakinya na uraigua kana ndi wokira. Ni komete o wega. Ni uhurire andu ingi kana ni wa mbere. To nginya ukihurire mamu agikinya. Mamu ni woyo. Wendo agikinya wega no riu thina ria uma tuju twagukundagi ni tuika tukihuta hutagia ni toro tukajira njukire igane tu ndingiokira Turakwira ukire uri njukire ndi thie bafu kamena ndie na iko twakwira nginya unywe njohi ni guku kila kindu haiya guku kuba kwega kuria iguru ni wahoya ni kuria iguru to ni njungire ri ndiamwitetie mabataro murarega kune urenda guthina mabataro wiki atia ndakinya kuria iguru ndimaneane ndamwirie munjarikire andu murarega nonete uria utirendete ni wingirite online riu ndikirite akingira nyuma ndege-ini tiri ndagiukirio koguo na nduramenya Karangu na Samido uria magucambitie nditie ndiramenya wega no riu ri Samido niwe andu atangihota Karangu ndikiri na uhoro munene nake ndangihota ndangikigeria ngai reke tuingire githomo-ini tondu mutungatiri ni akinya ita macambiki nitugucoka tugwite ithaa ria cai ita macambiki aku Australia kimere ni wakinya ndia ikinya riu ndikiri guku bururi wa iria na uki wagwa airport iriku itagwo Perth Perth airport riu urakoma rumu ku rumu mundu ndanagira mahota kugora kuu ndiona ta nguma neri guku uguo turi athungu niwageithio ni Pastor Beth no wina ndumiriri ya Samido ndinayo ri iyo ndinayo ukwenda kumwira atia titha ici riu ambai mwigue kiugo ndiratwarana na kiugo thutha wa Waithaka wa Jane gũgĩkinya mwena ũrĩa wa Australia kũrĩa aragĩ-perform kũrĩa ũguo mũgithi andũ nĩ makĩiyũkĩtie na maũndũ maingĩ mũno nĩ thutha wa Baby Top gũkĩmũhũrĩra gũkĩmũria hihi nĩ wagĩkinyire o wega harĩa andũ marakĩihũrĩrwo na maoni mao ngũrani marakiuga hihi Waithaka na Baby Top wana date ndio harĩa arakĩũririo ũtanakiuga wagĩkinya harĩa akiugire no nginya angĩgĩre mama rĩu mamu andũ matanakĩmenya hihi nĩ mamu wao kana nĩ wa Kerush tona mau nditona atakĩũria arauga atĩrĩrĩ amecheka amedhana mamu ni yeye hena ũngĩ akauga atĩrĩrĩ she's checking on husband live on radio moni make macio hena page akauga atĩrĩrĩ mother hen she's into this guy like lack of importance hena njogu akauga atĩrĩrĩ kuishi soro ni tamu aje ati ni kama Waithaka na magĩthona stress akiwa Australia hena Wangari akauga atĩrĩrĩ Waithaka wa Jane anakuaga hai ta nyamũ ĩno no maũndũ ngũrani andũ makĩrekereirie thutha wa tour ya Waithaka wa Jane mwena wa Australia. Ririkana gũshare na gũsubscribe Nĩ Akina Membe TV.